Nĩ thukuru-inĩ wa Nibs Technical College kaunti-inĩ ya Kiambu, kuria turacemania na Patricia Matheri akĩruta wĩra wake uria atũraga erirĩirie kuma arĩ mũnini. Ndageragia uria ndingĩciria kosi ĩrĩa ndingĩthoma ĩngĩkorwo atĩ nĩ utilize kĩrĩa physics ĩyo na mathabu macio ndakoragwo ngĩthoma. Wa mbere ndambire nginya ngĩthiĩ college ya nursing no ngĩona ku passion tiyo yakwa tikuo yarĩ, tondũ kũu gũtirĩ handũ ndingĩhota utilize physics na mathematics macio ndekaga, so ndio nda apply course ya electrical engineering. Ukirora no wone tarĩ wĩra mũhũthũ Patricia araruta, ĩndĩ nĩ wĩra ũrabatara ũgĩ, gwĩciria ona ũbacĩrĩri. Ti mũtugo kũrĩ mũhĩrĩga wa Sarah gwĩkuruhania na mawĩra ta maya, amu mawĩra maingĩ ma moko mekagĩrĩrwo nĩ arũme, no gĩkĩ ti kĩhĩngĩca kũrĩ Patricia kuona aumagaraga o rũcinĩ nĩguo gũtigĩra mũciĩ wake nĩ wegwatĩra mũgate wa oro mũthenya. Niĩ ona ndathi kũruta wĩra handũ rĩ, nyamba ngaiguithia mwene wĩra, nĩkwenda mbe wone wĩra waku nona ũndore nginya na ngĩruta wĩra atĩ niĩ ndĩna confidence na ndĩna passion ya wĩra ũcio. So niĩ ndĩramenya ngĩruta wĩra ũcio ndagĩka ya mũico wĩra ũrĩa ndĩkũrutĩire rĩ nĩ wĩra ũrĩkenio nĩguo. Wĩra ũcio rĩ ndĩraruta ũrĩ wĩra wakwa, ngĩmenya atĩ nĩ risky wĩra tondũ wĩra thitima ũkoragwo ũrĩ very risky. So no kinya ũkorwo concentrate na wĩra ũrĩa ũraruta nĩgetha at least rĩ ona ũgĩkiuma nĩ handũ hau ũguo rĩ ona mũndũ agĩcoka ho rĩ ũramenya mũndũ ũcio arĩ safe. Na tondũ gũtirĩ kĩega kiumaga hega, Patricia nĩ aratarĩria moritũ kondorita marĩa acemanagia namo arĩ imathĩro-inĩ rĩake rĩa o mũthenya. Thĩinĩ wa gwĩka motor winding rĩ, ndari waindire mota na mota ĩyo naigua ndaruta wĩra kwa macani. Mota ĩyo yarĩ ya dryer. Macani marũgamĩtio gũtwarwo tondũ rĩu matingĩgĩthiĩ dryer-inĩ. So ndari waindire mota na ihenya, ndari waindire na ihenya rĩ, winding simwe ĩgĩkathia interchange. So ndathi gwĩkĩra mota harĩa rĩ kĩribu kĩhĩa na ngĩkwenda tukahatigĩrũke tondũ andũ othe maikarĩte mandorete monete atĩrĩ ũyũ nĩwe mũteithia witũ. Ona kũrĩ ũguo mathĩna maya matigana kũmũraga ngoro, kuona nĩ harĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa mamũroraga igũrũ eta kĩonereria kĩega. Na rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ, Patricia nĩ orĩtie atumia arĩa angĩ marute magũrũ ngonia na matige gũcagũra mawĩra. Rĩu ona ũngĩra nĩ ũkuona athuri aingĩ rĩu marathoma wĩra ũyũ wa kũruga, tene tugaga wĩra wa kũruga nĩ wa atumia. Rĩu mũngĩkiuga wĩra wa engineering nĩ wa athuri rĩ, na ithuĩ athuri arĩa magĩthomera kũruga rĩ matigĩcoke mwena ũyũ na ithuĩ tũcoke mwena ũrĩkũ. So gũtirĩ wĩra wa mũthuri na gũtirĩ wĩra wa mũtumia. Bata nĩ wĩra ũkorwo wĩna passion ya wĩra ũcio, tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na passion ya wĩra ũcio rĩ ona ũngĩũthomera ndũngĩgũteithia. Patricia nĩ ũmwe wa atumia arĩa mareganĩte na ũndũire wa gũthutũkania mawĩra ma atumia na arũme, na akonania onao no meke wega makĩria mawĩra-inĩ marĩa mehokagĩrwo arũme hau kabere. Kũrĩ aingĩ wĩra nĩ wĩra tu, no kũrĩ Patricia Matheri nĩ mũtumia ngatha ũrĩa wĩyethagĩra ũboco wake kũhĩtũkĩra wĩra wa thitima, ona ningĩ kũmĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũrirũkia iroto ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩakwa nĩ njamba njĩthĩ Wairobi wa Gatuma.